Kwa ihinda rĩa mĩaka hakuhĩ 40, kĩharo kĩa Furaha kĩrĩa gĩkoragwo taũni-inĩ ya Naikuru gĩkoretwo kĩrĩ mũciĩ wa mbĩtĩka cia rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ na mathako matiganĩte. Na ũrũmwe, anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako metĩkanĩirie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia ũthiũ wa kĩharo gĩkĩ. We want to encourage a sporting culture atĩ andũ nĩ megũikara rũcinĩ magoka magateng'era na maũndũ ta mau ũguo. Na this stadium nĩ tũramĩthondeka na kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Keringet Stadium nayo tũramĩthondeka ĩyo nĩ ya athletics nĩ ũndũ nĩ tũĩ atĩ sports kana mathako nĩmo marehaga andũ hamwe. Afraha nĩ kĩmwe kĩa iharo nini gũkũ bũrũri-inĩ iria cirĩ matawa marĩa mahotithagia mbĩtĩka cithiĩ na mbere ona rĩrĩa nduma yaingĩra, ũndũ ũrĩa wanatũma gĩcagũrwo kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia gĩkĩro kĩa mabũrũri na mathako mangĩ. So we are actually look the sites. Akĩrugũria waki wa kĩharo gĩkĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Naikuru Lee Kinyanjui augĩte atĩ ikereka rĩa mbere rĩrĩgĩrĩirwo gũtirihwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 18 na rĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 650. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua eroreri 10,000 no waki ũyũ ũgũkĩaramia ũndũ kĩngĩkua andũ 35,000. Sports nĩ kĩũndũ kĩngĩtũteithia na kũrehe national unity na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra maũndũ ma mathako na njĩra nene mũno. Kũrĩa ateng'eri matabanagĩria mathako na meharĩrĩria mao onakuo no kũgwakwo na kũheo ũgemu wa gĩkĩro kĩa iharo cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.